tugithathaura magatheti Vaishogo ne thinashira na nuthu umuthi ni muthenya wa kana ni mweri 13 mweri-ini wa kanana tukirora maria me gatheti-ini na ngwambiriria na kumulika maria mahetwo ritu katathi-ini ka mbere ka gatheti ithatu iria ndi nacio, gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Rugano rwa page 1 rugano rumwe ni uhoro wa President William Ruto roiga ena kiroto kieru, kiroto kiria gigwitutwara njira ya guthie kuria Singapore. Akoiga riu maundu ni megwikorwo me mega tondu tukoretwo twina vision iria itagwo vision ya 2030. Ino ni ikoretwo na magesha na ndikoretwo ikioneka kai gikinyanira kwi maundu maingi matakinyaneire, no President aroiga ati tutigutigira ro hau ni tubati gukorwo tugiciria mbere ya na kumwere ya mwaka wa 2030. Na giki nikio kiundu kiria kiraruguragio muthenya wa ira. Andu ni makiaritie na makiaria muno maundu-ini maya megie kioneki giki kieru kia President William Ruto. Na gatheti ya Daily Nation uraiga Ruto borrows from Kibaki's playbook. Ati President William Ruto ni kugeria ragaria gukovia kiundu kiarehetwo ni Mwai wa Kibaki. Oro kabere Mwai wa Kibaki mwaka wa 2008 niwe warehete ino yetagwo Vision 2030. No riu ningi andu moiga uguo magacoka makoiga kiria maonaga kioneki gia Kibaki kingihota gutwika ni gigukinyanira, no magakinya handu makona kiroto giki kia President William Ruto kio no kiroto oro uguo gitangi gikinyanira. Gatheti ya The Standard iroiga Singapore fantasy ati giki ni kiroto gia Singapore, na kiugo fantasy magakihũthĩra na njĩra ya ũmenyereri mũno tondu fantasy ni kiundu kiria gitagwo kia meririria. Ni kiundu kiana tari o maundu maria tugaga magwaka manyumba ma ngoroba riera-ini, manyumba matangikinyanira. Gatheti iroiga na igatariria maundu maria meho na uria maundu maikaire bururi-ini muthenya wa umuthi, na gitumi kia gatheti ino gweta kiroto giki gia Singapore kugita ati ni kiundu gia fantasy. Maundu macio maratario ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Daily roiga UDA bleeds, DCP rises. Gatheti ino ratariria kiama kia UDA muno gicigo-ini kia Mount Kenya no komoca kiramoca, no kuria kiama giki kia UDA kironeka ni mocero guku nikuo gutwikite tari irirukiro ria kiama kia DCP, tondu maita maingi kuria uraigua ati mundu ni gadakarugama na kiama giki kia UDA andu no gwikorwo ni maragiciria gwikorwo magikirania mathiete kiama-ini kia DCP. Kuo kiama kia DCP githi na mbere na kuriruka gicigo-ini kia Mount Kenya, kiama kia UDA no kirathie na mbere na kumoca. Uririkane giki kiama kia UDA nikio kia na uga wothe gicigo-ini kia Mount Kenya. No kiama giki kia UDA ni kiambiriirie kuhutatirwo ni andu abata, andu amwe ni maroka makoiga matigetha ite ciao, na kiama kia UDA ona amwe ni marakinya handu makoiga ati ni monete matingihota gukorwo makiendia ngumo ya President William Ruto ta gicigo-ini giki kia Mount Kenya. Koguo maundu gukoneka ni macenjetie na magacenjia na njira nene. Macio nimo me gatheti-ini rucini ruru, na ngwambiriria kurikiria ndeto toria irataririo ni gatheti ya The Standard. President William Ruto ni aroiga ati ni arotete iroto njeru, akoiga ni arotete kiroto githaka na kiroto kiega na kiroto gikuhenia ta thahabu, na agacoka akoiga giki ni kiroto gia gwikia bururi uyu wa Kenya mbere. Na o ringi President agoka muingi-ini kuruguria mubango oro ungi munene uria aroiga riu uyu niguo wa twikia mbere na mubango wa gututindika nigetha tukinye kuria twendaga gukinya. Gukoneka kiroto kiria kingi kiratwire kiinagwo kia bottom up transformation agenda, giki riu ni kiroto gitiganeirio, riu turerwo ati ni buruguto imwe kwa imwe turorete kuria Singapore. No ataramu ni maroiga ici ni iroto roguo ta uria hi mundu akirotaga iroto cia muthenya, ona makoiga ino yothe iretwo ni gatheti ino Mirage ni kuga kindu gia kuhana tari o kwihenia tu, kindu gitari kiama. Niki tondu President aroka kwira andu athiru biu na andu haru uhoro wa kiroto kingi kieru. Aya ni andu makoretwo makihinyiririo ni maundu, no handu ha President guka kuromboia maundu maria matindikite ya Kenya, aroka kumera aca ona mutindikitwo ni maundu macio ndina kiroto kingi kieru. Aya ni andu o aria President William Ruto erite ati ni matonga hindi yo mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 okaga kameta hustlers, na nigite ati aroka nigetha ekire ayataga hasira, akoiga ati ni aguka kumekira mbeca muhuko. No muthenya wa umuthi andu acio metagwo mahasira no bu maroiga ni tondu no marathie na mbere na kumoca, marathie na mbere na kuhinyara. No President ucio wameraga ndeto icio riu ati ni aroka kumekira mbeca muhuko, na andu aya no bu maroiga riu agoka na iundu ingi cia kuga ati riu ati maundu macio ndoigaga ma bottom up, riu ndiroka na maundu ma Singapore. Ati mapato ma andu makibesha no gukundera marakundera, andu ni guthina marathina, andu no guthii marathie na mbere na guthinikana, andu ni guthira mathiete na mbere na guthira kuringana na riboti ikoretwo ikirekererio ni honge cia gutiika. Ataramu maroiga ati ona kiroto giki giothe gia Singapore kiyure magesha, tondu ni kiroto kigie kana tuge ni kiroto kihocetio hari tu uhoro wa mibango minene ya infrastructure. No ataramu maroiga haha niho kiroto giki kirahana ta kingicoka gutwika gitigo kinyanira, tondu giki no gicoke gutwika kiroto kia muthenya, tondu mbere ya gwiciria
gwiciria maundu manene ma infrastructure ubatie kwamba gwiciria maundu maria metagwo ma kimuthingi ubatie gukorwo giciria kana andu ni megwikorwo mena mbeca cia gwikira mondo maundu ma ukinyaniru wa githomo mabatie gukorwo makirorwo wega muno mbere ucoke riu ningi wicirie uhoro wa maundu megi ugima mwega wa mwiri ucoke wicirie kana Kenya mena irio njega na irio cia kuigana na mai matheru ma kunywa tondu maundu ma guthie Singapore matingikwo ni andu matari na irio cia kuigana kana andu matari na urigiti mukinyaniru ataramu makoiga Kenya ona nigethe nungire kuria Singapore kuria turero nikuo turathie turabatara o mundu kiria akoragwo akiona kihurwo maita 40 nigetha ona twambiririe kuona Singapore na mairia kiria giothe mundu akoragwo akiona kibati gukorwo gikihurwo maita 40 nigukago gutariria na nikio ataramu aingi maroiga ni magiki ni kiroto o kiroto tareke nguhe uhoro uyu wega tore urataririo na ngatheti ino ya The Standard. President William Ruto ni aruguritie kiundu atwire igite rigate Kenya rwirenda iyo ethavari irorete kuria Singapore no thina haha ni ati giki ni kioneki na ni kiroto kingi kieru iguru wa kioneki kia mbere kiria gitagwo kia bottom up na giki kia bottom up kironeka gitigikinyanira kironeka ni kuharagana kiharaganite president agoka kwira Kenya uria rotete kiroto kinene kigie bururi uyu no uria bururi ugicoka gutwika bururi mutongu no gatheti ni roiga ati kurota ni sawa mundu no arote uria wothe angienda thina ni ati muvango na mutaratara o uria president William Ruto we mwenyewe acokaga kuoneka mivango iria arekirira ino ni cokaga gutua cioneki ciake ta pipe dreams gatheti ino roiga owe president agiokaga gutwira uhoro wa iroto mivango na mitaratara ya thirikari yake no yo cokaga gutua cioneki ciake ta pipe dream ni kuga kiundu oro uguo tu na meciria maria monekaga matingikinyanira ataramu aria kuratwika niyo maraikarite thi gucora kioneki gike kieru gike gia Singapore ni kuratwika ati ni maroigite he maundu mana mabati gukorwo makihingio nigetha kioneki gike gia Singapore gicoke gutwika ni gigukinyanira no maundu-ini macio mothe ataramu aya a president William Ruto maragwetete hatire handu maragwetete mibango mitungu ya infrastructure no wathikiriria president William Ruto akiaria muthenya wa ira we araragia uhoro wa kioneki kihocetio hari mibango ino minene ya infrastructure uguo tayari president nadu akere maracorete kioneki giki makoneka kai matari page imwe giki ni kiundu kia mbere ati aya maracorete kioneki giki matirarĩtio uhoro wa mibango ino minene ya infrastructure marambaga kwarira mithingi no we president akiaria araria uhoro wa mibango minene ya infrastructure koguo o mbere makoneka matire page imwe na no wega unyite haha mibango ya infrastructure gutire mundu uraiga ati ni mibango miuru ona ni tuge infrastructure ni mibango ya bata muno no aria kana uria tarabu maroiga ati eyo tio muthingi wa mbere wa bururi gutonga maundu ma mbere maria mabati gukorwo makirumbuyo mbere ya gwiciria maundu macio manene ma infrastructure ni maundu maya mbere no mwaka gukorwo na githomo kiega gukorwo na githomo gikinyaniru tondu bururi ndungiakwo ni andu matari athomu no thina witu muthenya wa muthi ni ati githomo kirathie na mbere na kumoca maundu megi githomo matikoretwo makirumbuyo na njira yagereire maundu ma githomo ni gukoretwo kwina riboti ati matirathie wega mbeca cia githomo ikoretwo ikinyihio oro mwaka na githomo kiabangitwo wega gwikorwo kiri gia bure muno nigetha ciana iria ciumite micii tari na uhoti ikorwo nacio itigotigwo na thutha maundu macio mothe ni kuharagana maraganite koguo undu wa mbere ni ati githomo kibati gukorwo gigikirirwo no warora bururi-ini wa Kenya maundu macio matiekirirwo wa kere ni ugima wa mwiri gutiri utonga ukirite ugima wa mwiri no ririkane bururi ndungihota gutwika ati urakwo ni andu arwaru na andu matarahota gukorwo makiamukira utungata hindi iria mathie gwetha utungata wa ugima wa mwiri mathibitari-ini muthenya wa muthi Akenya no gukaya marakaya thina ni uthite na mbere na kuneneha mathibitari-ini Akenya makoretwo magicakaya ni undu wa uhotomu wa mibango ya ugima wa mwiri twambitie na mutaratara wa SHA uria president William Ruto we mwenyewe arehire handu-ini ha mubango na mutaratara uria twari naguo wa NHIF ningi kaundu kangi ga gatatu ni irio gutire mundu muhotu ungicoka kwiroriwo na wina ng'aragu yaku oya maguru tuthie nginya Singapore na haha tukiaria uhoro wa irio turaria uhoro wa irio njega na irio njiganu na tugacoka tugatariria uhoro wa mai matheru ma kunywa uma ni ati nginyagia muthenya wa mothe kuma tugie wiathi makiria ma miaka 60 mithiru bado ni kuri andu maranywa muji wa giko turaria uhoro wa andu matari magia mai matheru no andu acio matari magia mai matheru ma kunywa nio marerwo ati riu thabari ni ioetwo ya guthie kuria nginya Singapore no muno ningi ngatheti ino iratariria andu nigetha makorwo ni mekunyita kana mone ni manyitite njira ya guthi Singapore andu ni marabatara mbeca muhuko nigetha na wandu mona mbeca na makorwo mena mbeca maundu makorwo magika maundu ma bata no thina ni ati muthenya wa mothe ya Kenya no guthina marathie na mbere na guthina mapato ma marathie na mbere na gukundera na andu marakundererio mapato ni magoti manene makoretwo makihurwo no ningi tubeca turia tunini twatigara twa igoto ukiuma riu na tubeca tu urakora ona gutire kindu ungihota kugura ni undu wa thogora munene wa muturire na indo
ciothe cia bata ikoneka nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra. Koguo ũtambĩte kũrũmbũiya maũndũ maya, gũtirĩ Singapore ũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ ũratwara andũ, ona Singapore ĩrĩa tũrakobia yambĩrĩirie na maũndũ maya ndĩragweta ma kĩmũthingi. Maũndũ maya nĩmo Singapore ĩrĩa rĩu ya biũ yambĩrĩirie namo. Koguo gũtarĩ ũguo nĩ ta kũingĩra ngari ĩtarĩ na magũrũ na ngari ĩtarĩ na engine, ũcoke ugĩre andũ kwa heri ũmere nĩ wathiĩ thabarĩ nĩ mũkona na wacoka ũma nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩkorwo ũgĩthiĩ ũtambĩte kũrũmbũiya maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo me ma mbere. Maũndũ macio ndatarĩria nĩmo ngathĩti ĩno ĩreta The Golden Geese. Kĩoneki gĩkĩ kĩa President William Ruto kĩroka tu rĩu kuoya ithenya rĩa kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa Vision 2030 kĩrĩa kĩarugũrĩtio nĩ Mwai wa Kibaki. No rĩu kĩoneki gĩkĩ kĩa William Ruto nĩkĩo kĩrerwo atĩ nĩ gĩa gũtũtwara kũrĩa Singapore. No ngathĩti ĩno ĩroiga oro rĩu nĩguo tũrarĩ na mũtaratara wa beta kana bottom up ũrĩa ũtũire ũgwetagwo, na bottom up yeragwo atĩ nĩ yagũka kũrũmbũiya andũ a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa metagwo mahacũra. Twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa maũndũ maya mbere ya gĩthurano, no rĩu ningĩ nĩ twambĩrĩirie kwaria ũhoro wa Singapore. Ona no wecirie hacũra na mama boga arĩa meragwo nĩ mararũmbũiyo, no wecirie nĩ matongire maũndũ ma bottom up makoneka nĩ mateanĩirio na mwaka ti mũthiru. Ningĩ kuma President William Ruto arugũria ningĩ kĩrĩa etaga 10 years National Transformation Plan, harĩa na mũbango ũngĩ wa mĩaka 10 wa National Transformational Plan. No mũbango ũcio onaguo rĩu nĩ ũroneka ndũrĩ ho. Rĩu tũraria ũhoro wa mũbango mwerũ wa gũtwara andũ kũrĩa Singapore. Vision 2030 nĩma nĩ gũthira ĩrathira tondũ ĩgĩtigarĩtio kahinda ta ka mĩaka ĩtatũ, no maũndũ maingĩ bado makoneka matihotete gũkinyanĩra. Professor Hiroyuki Hino na nĩ ũmwe wa arĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ macorete mũbango ũyũ wa Singapore he ũndũ aragwetete wa bata maũndũ-inĩ maya ma kĩrũgũrio. Akoiga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20 mapato ma kĩmbeca kũrĩ o family bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ mongererekete kuma ciringi 290 oro mũthenya nginyagia ciringi 455 oro mũthenya. Na akoiga gaka nĩ kaũndũ kega, na akoiga gũkũ nĩ gũkũra kwega atĩ na Kenya rĩu nĩ makoretwo makiuma harĩa marĩ rĩu nĩ maroneka nĩ manyitĩte njĩra ya gũthiathia na mbere. No haha agweta atĩ Akenya mũthenya wa ũmũthĩ marona ciringi ta 450, hau niho thĩna ũkĩrĩ. Ona ciringi icio cirerwo atĩ Akenya nĩ marona ciringi 400 oro mũthenya. Mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩ nĩyo ciringi 400 ũcoke wĩrwo ume nacio thoko-inĩ, gũtirĩ kĩndũ ũngĩinũkia tondũ maũndũ mothe nĩ magĩte goro. No ningĩ Singapore ĩno tũrerwo atĩ nĩ tũgũthiĩ o mũndũ mwaka mũthiru, mũndũ wothe ũrarĩ kũrĩa Singapore. Tũrari ũhoro wa Singapore ya biũ, ũngĩrora maũndũ ũrĩa maraikarire mwaka mũthiru, mũndũ wothe wa kũrĩa Singapore, mũndũ ũcio arathũkũmire ciringi mirioni 10 mwaka wothe. Average ya Mũkenya ndakoretwo akĩona ciringi kĩrĩtie 270. Koguo tũrerwo ũhoro wa andũ mwaka ũcio ũrathirire maronire o mũndũ ciringi ta mirioni 10, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa bũrũri wa Kenya on average akoretwo akĩona kĩndũ ta ciringi 260. Professor Hino aroiga rĩu nĩ wega Kenya mambatĩrio mapato nĩgetha makinye mapato marĩa ma Singapore. No ningĩ tarora aya nĩ andũ marathũkũma ciringi 455 oro mũthenya kana ciringi ta 260 oro mwaka. Kĩũria nĩ atĩ andũ aya marenda makorwo makĩambatĩrio nĩgetha makorwo magĩkinyia ciringi mirioni 10 oro mwaka iria andũ a Singapore makoragwo makĩona ĩrĩ average. Haha hena ciũria nyingĩ mũno na tũtiroiga maũndũ maya matingĩkinyanĩra, no nĩgetha maũndũ maya makinyanĩre to mĩario tu ĩrabatarania. Maya nĩ maũndũ marabatara gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ ciĩko. No kĩrĩa kũratuĩka kĩranina mwĩhoko wa ũkinyanĩru ũyũ wothe wa Singapore, na ngathĩti ĩno nĩ ĩraciĩta missteps. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa mĩhĩnga mĩingĩ oyo thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩra. Ngathĩti ĩno ĩroiga kĩrĩa kĩngĩgiria ona tũkinyanĩre gũkũ kũretwo Singapore nĩ mĩhĩnga mĩingĩ, na thirikari ĩratwĩra ũhoro wa Singapore mwena ũyũ ũngĩ noyo ĩracoka gwĩkĩra mĩhĩnga ya kũgiria tũkinye gũkũ Singapore mwena ũyũ. Koguo thirikari nĩ ĩreka maũndũ ma gũthatia Singapore oyo makoretwo magĩtwĩra. Mũhiano ndĩrakorwo ndatarĩria ũhoro wa gĩthomo tondũ nĩ twaiga andũ matarĩ athomu gũtirĩ hĩndĩ mangĩcoka gũtuĩka nĩo mekuoya bũrũri maũtware Singapore. Ona njĩra ya gũthiĩ Singapore andũ matarĩ na gĩthomo matingĩmĩona, no gĩthomo Kenya. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa gĩthomo kĩagagĩtio mũno nĩ ũndũ wa mĩtaratara ĩtarĩ na mĩbango. Mĩtaratara ĩno ya gĩthomo ĩikaraga ĩgĩcenjagio na ĩcenjagio oro ũguo, na mũthenya wa mothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wega agĩtarĩria ũhoro wa mũtaratara wa gĩthomo. Ũkĩte ũgacenjio nginya andũ magakinya handũ ha gũtukanĩrwo, nginya ataaramu arĩa makoragwo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo magakinya handũ magagĩkorwo matiramenya maũndũ ũrĩa maikaire. Ona gĩthomo gĩkĩ thirikari kũratuĩka ndĩkoretwo ĩgĩkĩhe mbeca cia kũigana. Kĩoneki gĩkĩ gĩa Singapore nĩ kĩraria mũno ũhoro wa gĩthomo, nĩguo nĩ mararia
turaria horo wa githomo no warora githomo ni kuharagania turaharagania ni undu wa maundu maya mothe ndiratariria riu kwanja kuratwika ona ciana nyingi cia kuma micii iria tungiuga ni micii ya kuma thina-ini ciana nyingi itirahota gukura igithoma ni undu githomo ni gicokete gutwika kindu kia goro muno kaindi-ini ka miaka ina thirikari ndikoretwo ikirekereria mbeca ciothe cia githomo mbeca cietagwo cia capitation ikoretwo igithii na mbere na gukundera na githomo bũrũri-inĩ wa Kenya kĩiyũire mathĩna kĩiyũire mageca ona nĩ kũratwĩka atĩ kwĩ maũndũ thikũ ici ma bata ma gĩthomo matigithirio maũndũ arimũ mabatiĩ gũkorwo magĩka na arimũ nĩ moĩ maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere no arimũ nĩ matigire gwĩka maũndũ macio na arimũ matigire tondũ nĩma ona menda gwĩka maũndũ maya gũtirĩ na mbeca tondũ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia kũigana. President William Ruto aingĩra uririkane no warehire model njerũ ya uheani wa mbeca cia githomo kia university na githomo kia university nĩ gĩa bata mũno angĩkorwo bũrũri ũyũ nĩ wenda gũtuĩka Singapore. Nowe president o ningĩ nowe arokire aracenjia model ĩyo ya uheani wa mbeca cia githomo kia university na aroiga atĩ model ĩyo arehete ndĩraruta wĩra. Aroiga rĩu ningĩ nĩoka na mũbango ũngĩ mwerũ. Ataramu magacũthia makoiga rĩu kwanja ningĩ mũbango ũyũ president ararehire atĩ nĩguo mũru makĩria wa ũrĩa aracenjagia koguo haha gĩthomo kia university maũndũ maya mothe maiyũire mageca na gĩthomo gĩkĩ na gutire mundu urahota gutaukikwo ni maundu marorete guthinikana. Economist na lecturer munene thiini wa University of Nairobi witagwo Professor Samuel Nyandemo ni kiaroiga ati acuthiriria na arora President William Ruto no siasa arahura na maundu maya macio ni kici njeru ndungiaria uhoro wa Vision 2060 hindi ureka maundu ma kuragania kioneki tutwire na kio gitagwo kia Vision 2030. Nyandemo aroiga ati indo ici ciothe president yareka ati ni indo ironekana cia kuhinga Kenya maitho na kuhingisha Kenya nigetha maikare meciritie he undu urabangwo ni thirikari no umane ati gutiri undu munene urathie na mbere. Nyandemo aroiga ndungiuka umuthi wire andu uhoro wa bottom up yo no tarikite ningi one tarutite wira ucoke riu ningi wire andu acaruti bottom up tureka maundu ma hasora uthiage riu ningi wire andu ni twatiga maundu ma hasora ukiomere uhoro wa Singapore na andu matahotete ona kurikeria uhoro wa Singapore riu mere aca riu tiga na uhoro ucio riu turathie maundu ma Vision 2060. Nyandemo aroiga maya no maria metagwo maheni ma siasa. Muthenya wa ira kirugurio-ini oro giki gia Singapore niguo kuracokire kwarĩrĩrio maundu ma gutuonia Singapore nĩ ta kiroto kiria gitagwo kia muthenya wa mbere nĩ kureretwo ati Kenya mekubatara kuhurirwo maita 40 ma kiria mundu onaga nigetha Singapore ona twambĩrĩrie kumiona na mairia no muno athĩni bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuroneka no guthina marathina athĩni no guthira marathie na mbere na guthirĩrĩkĩra no itanga irathie na mbere na kubutha itanga nĩ kubutha irabutha nĩ ũndũ wa mbeca tarora maundu ũrĩa maikaire athĩni kuratwĩka aria agĩkĩro gĩa kuratwika marathara na 5% ya mbeca ciothe cia bũrũri na kuratwika athĩni aya nĩo aingĩ tondũ of course athĩni matingĩkorwo maiganaine na itonga koguo athĩni a gĩkĩro gĩa thĩ marathara na 5% ya mbeca ciothe cia bũrũri no itonga nacio kuratwika iragayana nuthu ya utonga wa bũrũri wa Kenya no mũno athĩni magĩthiĩ na mbere na gũthira kuratwika marathira oro mũthenya na marathira ta mũcumaa ũgwatĩtio tondũ mapato mao marathiĩ na mbere na gũkundera mapato mao marakunderio nĩ magoti manene magacoka magakunderio nĩ thogora mũnene wa kũgũra indo. Research irekĩtwo na World Bank na igacoka igakindĩrwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte ikĩro cia ũkĩa Kenya nĩ kuongerereka irongerereka na atĩ ikĩro cia ũkĩa irathiĩ na mbere na kuongerereka na ikĩro cia kũmakania. Ĩno nĩ research irekĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari nekoiga na igacoka igekwo na World Bank nekoiga ikĩro cia ũkĩa bũrũri-inĩ wa Kenya irongerereka na ikĩro cia kũmakania no mũno tathikĩrĩria haha. Riboti ya thaa icio gũrutĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo UNFAO ĩroiga 43.9 million Kenyans Kenya milioni 43.9 matirahota kuona gĩa kũrĩa matirahota kuona irio njagĩrĩru cia kũrĩa. Ũyũ rĩu nĩguo wĩtagwo ũkĩa wa biũ atĩ harĩ andũ arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya andũ milioni 56 Kenya kwĩ milioni 44 matirahũna matirarĩa irio ciĩkĩene kana ona matiũĩ nĩkĩ mekũrĩa tondũ andũ aya marĩaga o kĩrĩa kĩrĩoneka koguo kũrĩ andũ kĩheri kĩnene mũno mamilioni ma andũ ũngĩmoria nĩkĩ marĩrĩa hwaĩ-inĩ matiũĩ marĩrĩa kĩrĩa kĩrĩcoka gũtuĩka nĩ gĩkuoneka. Ũyũ nĩguo wĩtagwo ũkĩa. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩma nĩ gũkĩrĩ na iroto ici ciothe tũraria ũhoro wacio Singapore no Singapore nĩ kũnene Singapore nĩ kũraihu oma. Githie na gacoka gatheti-inĩ na ngĩrĩkia na ũhoro ũyũ wa kĩoneki gĩkĩ kĩerũ gĩa President William Ruto gĩkĩ gĩa Singapore. President William Ruto nĩ ateteire kĩrugũrio gĩkĩ gĩake kĩa Vision 2060 nekĩte ũguo na thutha wa gwĩkwo nĩ arokĩrĩirwo na njĩra nene mũno. President arugũria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe na kana tuge kĩrugũrio gĩkĩ gĩothe gĩũkĩte mwaka ũrĩa ũgĩtwo nĩ mwaka wa gĩthurano nowe President aroiga gĩkĩ ti kĩũndũ arahocia na maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Aroiga maũndũ marĩa ararugũragia mũthenya wa ira ona no merwo nĩ mabata gũkĩra gĩthurano tondũ haha tũraria
uhoro wa rucio rwa bururi wa Kenya. Kirugurio giki kirari nyumba-ini ya micemanio ya KICC ni kirathiĩtio ni andu othe a bata thiĩni wa thirikari na haha president agithie na mbere na kirugurio giki ni arageragia muno kweherera ciugo ici ndagweta cia Vision 2060 kuragwetagwo ciugo cia Beyond 2030 muno ciugo ici irageragia gwithemwo tondu Rigathi wa Gachagua ni ta okite kwaragania kioneki giki hindi iria agwetete ona president atere araruguria Gachagua ni oigite ati president arenda guka kuruguria kioneki kiretwo gia Vision 2060 gaka ni kaundu Gachagua agwetete koguo icio ni ciugo ironekaga ni irageragia kwaga gutamukwo kana kogwetwo gicoka ngathĩti-inĩ. Thutha wa gukimithura na ngundi muingi-ini riu atongoria mung'ethaniro ni moigite kana tuge atongoria mung'ethaniro ni metekanirie makoiga matiriukaga kwaura na nguo king'ang'a-ini tondu maya ni maundu turonire kiumia kirathirire ni kuratwika uyu ni undu atongoria mung'ethaniro maiguithanirio hindi ira macemanitie muthenya wa iyo na aria macemanitie ni hamwe na Martha Karua, Rigathi wa Gachagua, Justin Muturi, Peter Munya na Rene Kivuti. Mucemanio uyu wa wiguano ngathĩti ino rega waharĩrĩirio ni Martha Karua mena Kalonzo Musyoka no Kalonzo ndathire mucemanio ucio ni gutuma atumanite na karũgamĩrĩrwo ni Muhammad Ali no ni kuratwika ati mucemanio ucio wokete thutha wa miario ya Uhuru na Kalonzo ati ni maritie kiumia githiru ni undu wa maundu maya mothe ona gutwika nake Gachagua ni kumbukite ati ni ambite gucemania na Peter Munya no ndeto ino riga ati hindi ya miario iyo ya wiguano Munya na Muturi no mathire na mbere na mateta mao ni mathia na mbere na kuga ati Gachagua ni aramagũithagoithia kana hihi akamekĩra maĩnda tondu hindi ciothe arakorwo akĩrũgama na gũtamuka kuga ati kĩama gĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya ati ni kĩama gĩake kĩa DCP. Gachagua kuratwika hindi ya mucemanio ucio aikarite hau athikĩrĩirie muno no hindi ĩrĩa onire kanya ga kwaria ni acokire kuga miario yake ni gutaũkwo ĩtaũkĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na agĩcoka akiuga ndekwenda maũndũ macio mathi na mbere na gũthũka akiuga maũndũ macio magĩkinyoro hau koguo aya ni andũ rĩu metekanĩirie ati ni marĩkoragwo magĩthiĩ na mbere na gũcira wao handũ keheri-inĩ ni tũkuona kana maũndũ nĩguo megũgĩthiĩ tondu ũteti-inĩ maũndũ ni magwetagwo no magagĩcoka gũcenjia kũngĩ nakuo. Ndio muungano wa Kenya Kwanza na kiama kia ODM ni wamurite kamiti ya andu 10 ino ni kamiti ira racoka gutwika ni gutongoria miario ya unyitaniri na wiguano munene mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 no na kamiti ino itabiriirie wira kiama kia ODM ni kirathie na mbere na gukinyiriria gikoiga gutire kindu kingi marenda ogite kia deputy president na marenda thirikari iguthanwo ndari thirikari iguthanwo nuthu kwa nuthu. Kamiti ino ni amuritwo ni getha thie na mbere na maundu maya makurora uria ciama ici cieri cingĩkorwo ikinyitanira na hihi maundu maya ma ODM matagũkorwo magĩthingithia kamiti ino netambĩrĩirie wĩra wayo. Maya nĩ maũndũ marekĩkire thutha wa mũcemanio ũracokire kũgĩa na ngucanio na ngarari ũrarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo MPs kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maraiga atĩ nĩ maiguire mahũthĩtio na mahinyĩrĩirio mũno no kĩama kĩa ODM ona kũrĩ ũguo gĩtirahitha na gĩtirarĩa mĩario. Kĩama gĩkĩ kĩroiga ithuĩ no mũhaka tũneo gĩtĩ kĩa deputy president na thirikari tũgaĩrwo nuthu akoti ũguo gutiri undu tukwenda gukorwo tukiigua wa thabarĩ ya mwaka wa 2027 gicuthia maria meja wa bũrũri wa Kenya ngĩrĩkia na maria meja wa bũrũri wa Kenya tondũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngucanio cia bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Iran na wagagu ũrĩa ũgĩũkaga hĩndĩ ya mbara wagagu ũyũ nĩ ũroneka ũrĩ oho. President wa Amerika wĩtagwo Donald Trump nĩ kũrĩndĩkana atwĩrĩte atĩ nĩ abangĩte kũragwo nĩ bũrũri wa Iran hĩndĩ ĩrĩa ageretie kũragwo. President ũyũ wa Amerika nĩ atwĩrĩgaga atĩ arĩa mamũbangagĩra njũragano nĩ bũrũri wa Iran. Ona hĩndĩ ya tharĩko ya Israeli yacokire kũraga mũtongoria wa Iran wĩtagwo Ayatollah Ali Khamenei. Trump nĩ oigĩte kuga atĩ nĩ oraga mũndũ wabangĩte kũmũraga oigire atĩ ndamũraga atanjũragĩte koguo atiendaga kũnjũraga ndamũraga mbere no agicoka akiuga ati Iran igeretie kumuraga o maita mahingite meri no na gutari uguo Trump ni ikaraga ehugite na agakorwo akioneka ni aretigira bũrũri wa Iran. Gaka ni kaundu ke mũgarũ tondu akoretwo akiuga ũrĩa Iran ihuritwo na maundu ma kana tuge hoti wayo wa kijeshi kana ka uthirite no ni kuroneka president wa America aikaraga na guoya wa gwitigira bũrũri wa Iran. Undu ũyũ ni uronekanire wega Trump hĩndĩ aroimaga kĩgomano-inĩ kĩa NATO kiumia gĩkĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey. Ni kuratuĩka atĩ Trump ati ona ndege nĩ gũcenjia acenjirie kiuma Turkey na Trump gũgacoka gũkamenyeka atĩ aingĩrĩtio ndege ĩtagwo Air Force One. Air Force One nĩ ndege ya president wa America nĩ mũthemba wa Boeing 747 no ndetwĩrĩga atĩ Trump aingĩra ndege ĩno ndacokire gũikara tondũ nĩ acokire akĩrutwo tondũ atĩ America nĩ yarĩ na ũhoro wa intelligence atĩ Iran nĩ abangĩte kũgũtha ndege ya Trump na missile ĩmĩcurũrie kũrĩa igũrũ. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Trump atwarirwo ndege-inĩ ahithĩtwo kana ona arutirwo ndege-inĩ ahithĩtwo na karori kairio. White House ndĩrenda gũtarĩria ũhoro ũyũ mũno wĩgiĩ tharĩko ĩno maroiga atĩ nĩ abangĩtwo na White House ona ndĩrenda gũtarĩria ũrĩa president Trump acokire kũrutwo ahithĩtwo karori-inĩ ga thubu na itoero no kuga maroiga ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. President hĩndĩ ĩrĩa acera kũndũ kũrĩa kwĩ mbara-inĩ ataingĩrire ndege-inĩ ĩno yake agĩcoka akĩrutwo na kĩrori gĩa thubu agĩtwarwo gatege-inĩ kangĩ gakĩũmbũka nĩgetha ndege ĩno yake
niwe kana tare odiko nigethe ngegecururio president atari ho kuge nakuo kuria Colombia riu andu aria makwite thutha wa githingithia ni andu makiria ma 239 no na beno kwina guoya ati auto gukuria kiambata tondu andu 287 nginyagia riu matioikaine kuria mari githingithia kia ithimi cia 7.4 ithimi iria citagwo cia richa ni giathunguthirie Colombia muthenya wa Jumatatu na nyumba igana rimwe ria 40 nyumba cia gorofa nyumba nene ni ciacokire gutarurangwo na igiteka thi ta nyumba cia mithugu muthenya wa ira mutumia wa miaka 32 ni ararutirwo thina wa muthinikano wa mahiga na aracoka kurutwo muoyo gaka ni kaundu karacokire gukungwirwo muno one bururi ukoretwo utari na rivoti njega cia maundu maya mothe mege githingithia kugu ni marakungwire hindi maracokire kuona mutumia wa miaka 32 ni arutwo ari muoyo macio ni maundu marataririo ni ngatheti ya The Standard Gazeti ya Daily Nation digocokera rugano rwa page 1 no uhoro wa President William Ruto na kioneki gya Vision 2060 giki ni kioneki kiraruguririo muthenya wa ira andu ni marearia makoiga uhoro wa okinyaniru kana wagi wa okinyaniru wa kioneki gikire kitotigana na macio tondu no tamaria ndakoro ndatariria ngatheti-ini ya The Standard ndirenda gukwira uhoro wa kihiri gya atongoria gicioni kia Mount Kenya riu ni mambiriirie gwithira na kuhutatira kiama kia UDA riu ti mundu umwe tiere na nikuroneka muneko wa andu makiurira kiama kia UDA gicioni kia Mount Kenya riu ni wambiriirie mundu ta Gabriel Kagombe ni aroiga ati ni oimite kiama kia UDA ati na gicigo kia Mount Kenya ndangihota gukorwo agithurwo angiko ne guthie na mbere na guthiururukia ngumo ya President William Ruto aroiga hinya muno andu gicigo giki kia Mount Kenya gukorwo magitikia kana ona kugura maundu megi President William Ruto mbere yo irongo wa Kang'ata kiaria badirisha na Kimani wa Matangi gavana wa Nyairobi ayo nao ni manereire makoiga ni moimite aya tukinyie maundu macio mothe hau na